nda Ego niguo aramwira na kamura ni ndikwenda kuruga rugia na kumbura ku na tondu ori orera nowe ni kuga ati ni ndautite ndona uri urakuria gutikuga ati ona kaigana kwa igana ena mundu radautire ki orenda umburirwo because gutiri ndiramwira akure kana ngania we ni wororia abataire gukuonia handu ha kwirwo gukwira tiriri nona tariu ucio nake ororia ri tonye akiuga nyumburira ri kana ngoragwo ndi wika kana turi aingi ri yes nduo nake ti ati ni uri mu Kristiano aca tiguo we ni thina ukagira nigo ukona kabomu heni yes ukamwira nowe tu atire mundu ngenia ndenda gukoria cua ringi ndenda gukoria cua ringi ati niwe tu na ni ngwendete na ndenda kupenda sana yes ukamwira uguo no nimo ni uramenya ukamenya ucio riu ni rurigi rwetereire ki mukwa rwetereire mukwa na ni ukiru macoka na guku magiuka riu niki gukirehe bara na thina na gukihana tuta oguo etondu wa uria makionetio yes etondu riu nake ndio ni arutite na ni akwahe ngoro yake yothe ndakwirire kwa ngoro niho Ngai ikara ndukareke mabicanire hau na hikia ngoro ni kio gikaro gitugiru kiao kia Ngai kia roho wa Ngai we na ucoka woya hikia hau thiini mekubicana na Ngai no othiaga kaingĩ Ngai ni hakire ndira confusion icio aca gakoragwo ngoro yaku no na muiki ucio na wereke ngwire wambagiria kwaria guku kiandika kuko kiwa ni constant tondu Ngai niera Kei ni constant tondu riu ndukegua kureka ati Ngai agithie nigetha mundu eke atia agitonye kana aikare hau mundu aikare hau ngwicia wendu aguo korwo wi thiini wa brain yes ku ni kwaguo guikara ngoro ikorwo nikio gikaro kiria gitugiru kiaro wa Ngai unakoria ngoro-ini yaku ukoragwo unjigite muriganitie tika ngoro-ini we wi thiini wa brain endo riu kaingĩ riu kiu nikio kiuria ngoro-ini yaku unjigite ha ngoro-ini yaku ri unjigite ha what my value in your life mwire hatire handu nguigite thiini wa ngoro yakwa haya let me reframe the question yes ndiroria atiriri muturire-ini waku nigetha menye kana ni unyendete kana ndunyendete ri na tondu mundu endaga na ngoro ri ngoro-ini yaku niho ngwendaga kuria atiriri ni gicunji giake ni tuge ni 1 to 10 ngoro-ini nduri koguo hatire na 1 to 10 hatire handu uri thiini wake wa ngoro yakwa but thiini wa ciega ici ingi guku ngiri you are my number 1 acerako you are my number 1 yes no aracera kundu kuriku kou ukamwira ngoro ni giikaro gitugiru kiao kia roho wa Ngai na wira ucio ungi wa ngoro ni wa kuhura ki thakame we mwire thiini wake wa mind your mind I'm thinking about you and you don't think using your heart yes ngoro akiri kuhenania ngoro ikoragwo kuhenania because you know ngoro ine ni soul we are talking about now soul yes how ni holeu ithima ciaku cia muoyo waku ikoragwo itherukagira riu kuma hau you see ni wacoka waiga ati ni umuigite hau ati ngoro-ini you are in my heart no you are in my mind yes ngeciria ngari ndiri maguta ni ngwiciragia wendo waku kinyete ndirikana kiria nguria hwaini ri you are there yes na ndukumwira ni uri handu ngoro-ini yakwa we tareke nguria atiriri kwaria uhoro wa uririkana uhoro wa ngoro yaku maita maigana ni hinya no na muthoni ni atwire muthoni uririkana uhoro wa ngoro yaku you don't unora ngimwira hau kindu tararirikana riki nginya we ndararirikana handu tararirikana athiri ona litakigenda handu ndiganeirio we tanjira atiriri kwaria uhoro wa maviu riu maundu mangi okay fine ne speech iria katwitaga ngaki no riu tanjira ati mundu akuigite ngoro-ini na ndiui you know in your mind you are thinking all through
Tariwo na ingikuria kire gwiciragia tukithaka rwimbo ru something because your mind was very active no nduneciria horo wa ngoro yaku kana nirahura kana ndireka atia kana ndirahura ona higo utake ati atukirete ugo geciragia higo yako rutite wira ati omuthi kana ngoro na mundu arenda omuige hau utaririkanaga na githe undu cio mundu cio agikuigwo hau ucoka woyo nguigeru hakirire akirire no kamwe kipaumbele akirire ndipenda kipaumbele ucio ikara ogeciria maundu maria mangihothe akirire kucirathiururuka tari wendete muthoni ri kwari horo ama any other lady yes you end up thinking about them yes you don't think using your heart sasa weciria ukihũthĩra meciria of course ugiciria maundu maria mangi tari ugiciria ni ukuinuka ri ugakiroka iga atiriri mbere ya nginyite kwa nyina ngari ri kugera haka iri tukari kau koguo nĩ gwĩciria meciria no ti ngoro atĩ yahũra thakame ikia no rĩu nĩ waigire nyina ngari ngoro-inĩ tondũ atindaga akĩũria ũhoro wa ngoro ũkamwĩra thĩinĩ wa ngoro yakwa wĩna gĩcunjĩ kĩnene nĩwe wĩ kũu kwĩraga nĩwe wĩ kũu ũikarĩre wega kũu nĩwe ũratawara na tondũ ũrakĩririkana ngoro rĩ agĩkĩririkana rĩ akũririkanĩrwo ha mũndũ ũkamũikia ngiri-inĩ ũkamũririkana mũndũ agĩgũkorwo in the brain yes no kamuria thĩinĩ wa meciria maku rĩ ũnyonaga atĩa ũkoragwo ũnjigĩte ha do you value me yes na meciria ugeciria harĩ maũndũ marĩa maku mothe ũrabanga na ũreciria yes nĩ njũkagĩra ha thĩinĩ wa meciria maku no nĩ ũngĩũka ũnjũria ũhoro wa ngoro nĩgũkwĩra hau hatirĩ handũ rĩ you are not there wĩra ũrĩa ũraruta ndũngĩonerwo handũ we love using our brains not our heart yes you use the brain ngakorora ngona wĩ sawa maratathi maku kona hatirĩ fake yes kagikwandika wabici rĩrĩkũ iyo na ingĩgacoka menya ti fake ũririkane ndũgacokia mũcara ũrĩa wakorwo ũrĩte ngĩgacoka ũkore maratathi marĩ fake ndĩgũcokia mũcara mekagwo nĩ the brain yes na nĩho kĩũria kĩrĩa kĩabatakia gũkorwo kĩ atĩrĩrĩ do you value me because value you value with your brain with your mind that's how no value ega no mũndũ ũthire gwĩra atĩ ngoro-inĩ yakwa atĩ nowe ũtherũkaga ũgatherũka ha ndũthi ũrengwo ventricle ciothe left na right ũrorwo kahe andũ ũngĩoneka hau brain ciake rĩ ũngĩthimwo let me tell you can I tell you something yes medically rĩ kana nĩ medically rĩ medically ũngĩkĩrwo nyamũ iria ciĩkĩragwo mutwe ndũgithia atire nyamũ ciĩkĩragwo mutwe ithimaga thitima ĩrĩa ĩracomoka thĩinĩ wa brain marĩgĩtarĩ nĩ mamenyaga hĩndĩ ĩrĩa wĩ wendo-inĩ mangĩgũkĩra nĩ merana andĩka rabu hau nĩ mĩaki ĩrĩa ĩrauma kũu nĩ mĩaki ĩrĩa ĩracemania kũrĩa hypothalamus pituitary glands kũu mĩaki ĩrĩa ĩratũngana kũu nĩ ĩraiga nĩkĩ wendo tondu ona wona mundu ungiona mundu wendete muno niki gitumaga ugie na kindu gitagwo nyamu iria cietagwo butterfly in the stomach nindo wa kumona wa mona uguo na igatuma uhoro meciria-ini akiri-ini na mo meciria makera mara inainai rioka mara manya inoka za ndwage igua ina cia urutada inainai nioka tikoro koragwo silent kĩhũro kĩhũro thakame ni na roho wa Ngai kũndũ kũrĩkũ kũu kũndũ kũu because that's where your soul is ĩyo yarĩkia maũndũ mayo rĩ nĩ ũguo na nĩkĩo no ũkue brain no brain no ĩkue no ũkorwo ũrĩ o muoyo na ngoro ĩkorwo ĩtigĩtwo hau nĩ ũkorwo ũrĩ o muoyo na brain nĩkĩ nĩ nguo ũngĩkua ngoro ona brain ĩngĩ ĩkuaga mbere ngoro yakwa nĩ yatiga kũhũra yakwa nĩ ũguo brain nĩ ũguo na hau nĩho Ngai agĩragĩra kĩ agĩragĩra mũndũ yes that's where now harĩa rĩu the soul is ahutia ngoro nĩ ũguo hau nĩ ũguo nĩ weka atĩ nĩ wathira rĩu ũrangĩenda rĩu atĩ nyina ngarĩ ciana ciaku mabicanagĩre na Ngai kũu othe motu maigĩte ngoro-inĩ yaku me handũ Ngai ndendete mabicano ũkoraga nĩ athii mũtiga inyuĩ mwĩ kũu wĩkĩra mũkwenda tarora werora ũrore nginya ona andũ arĩa mahete kĩrĩa mahete ĩtagwo
mendagia their soul. Yes. Yes. You sell your soul to the devil. Yes. God vacates. Yes. Riu ndangĩikara hau. Koguo muthoni oro wakũragia andũ ka makuigĩte ha thĩinĩ wa ngoro yao agũcokerio ũkamenya nĩ maheni. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũratumatuma kũu tigane we ngoro-inĩ yakwa oya gĩtĩ na ũikare thĩ na wĩciĩre gũtirĩ kĩndũ ta kĩu wĩ wiki nĩ ũratawara menye na mũndũ ũngĩ brain-inĩ ngoro-inĩ nĩ manokorwo ngoro brain-inĩ ya mũndũ ũngĩ. Koguo genuine yakorwo meciria makwa kamaũndũ mothe ndakũririkana ngoro ndũmeririkanaga ngoro tona ndũria andũ aingĩ moria maririkanaga ngoro rĩ tũkirĩtĩreciria ũhoro wa ngoro ona ndũramĩona tarĩu ũngĩenda kũmenya ĩrĩ oho wĩkaga atĩa ĩkũhutia wĩrĩgĩte rĩ tiga mũkĩina rwĩmbo anga rwake nĩ Ngai mwega na mũrangĩri wa ita mwamũkĩri magongona ma andũ airũ gĩkũyũ thai mũkenyita ona ũngĩũria andũ momorie ngoro ĩkoragwo mwena ũrĩkũ they don't know matiramenya wega. Yes, na nĩ mũndũ mũgima. Yes, nĩ mũndũ mũgima ũmorie which side is your heart. Na kũu nĩ kũrenda mũtumia nĩ kũrenda igwo na mũtumia arenda igwo kũu ũyũ nĩ abandoned house kũu nĩ gĩthaka-inĩ nyũmba iria yatũire harĩa kona kũu nĩ gĩthaka kũndũ haunted kũu kũndũ haunted kũu nĩkuo arenda ũragie mũndũ atĩ ũnjigĩte ha ngoro-inĩ yaku yes we ũtũrathiũrũrũkania nawe every day ngĩka maũndũ makwa ngĩciria maũndũ makwa wĩ kũndũ kũu ũroka ũkagera na nĩ ũroka mũno tondũ rĩu nĩ ndĩraigua ngoro yakwa kana kĩndũ meciria makwa nĩ marona wĩ mũndũ mwega. You are a good person. Yes, ndagwĩciria koguo nĩ ũroka mũno ũgacoka ũkaima hau ona meciria rĩu ũgakĩrora maũthĩ ma mũndũ ũcio ũkarora mĩtugo yake ndũroraga na ngoro aca nĩ kuoya ũkamoya ũka-analyze na meciria maitho matũ senses ici ingĩ ũka-analyze mũndũ ũrĩkũ mũndũ ũcio ũgacoka ũkaiga mũndũ ũyũ nĩ mwega rĩu ũkamũrehe kĩ hakuhĩ nawe na tondũ senses ici nacio cionaga maũndũ na gũkũ njarĩ wamũrehe rĩu hakuhĩ nawe ũkambĩrĩria rĩu kũmũ-perceive na njĩra ĩngĩ rĩu harĩa heragwo atĩrĩ ona ataugĩte ũndũ nĩ ũkoragwo ũkĩmenya ũrĩa gwĩka atĩa ekuga rĩu mũndũ ũcio nĩ atuĩka internalize thĩinĩ waku na nĩkĩo ugaga ti tawe ndekaga atĩa ndendaga nĩ maitho mekire atĩa maĩtithirie gũtirĩ mũndũ ugaga nĩ ngoro ũrĩgaga nĩ maitho maĩtithirie ndonete tarĩ mũndũ mwega ndiamenyaga gacoka kũnjĩka ũũ wajita yes that is it so kumbũrĩrwo nĩ ũkumbũrĩrwo woria ngoro-inĩ ũnjigĩte ha gĩtiguo woria ngoro-inĩ ũigĩtwo harĩ hau nĩ kwĩrwo tu ũkerwo we nĩwe wĩ kũu kũu nĩ ũkoragwo kuo ũretawara na woe gĩtĩ na ũikarĩre wega na hwaĩ-inĩ ũkoria yani John, can you imagine yani the whole day hata wezi ni text tondũ wĩ ngoro-inĩ tondũ ndinakũri meciria makwa maũndũ marĩa mothe ngwĩciragia ndaririkana ndatinda na tũmũndũ tũrĩa twĩ brain-inĩ wĩ ngoro-inĩ ndatinda na tũmũndũ tũrĩa twĩ brain-inĩ we koguo ũhoe mũno okorwo wĩ other gender ũkũigua ndaracokia message ndareka atĩa ndarakuhũrĩra nĩ kuga meciria-inĩ make ũti handũ ũrokĩra wĩ ngoro-inĩ wona nokorwo nĩwe wĩ kũu wĩ wiki na nokĩo na mũngĩcemania rĩ na nokĩo wona na nokĩo by the way hakirago gakira period kĩho mĩeri ĩtatũ mĩeri ĩna mũtirĩ mwaranĩria na mũndũ ũcio anyua njohi igĩrĩ tondũ wĩ ngoro-inĩ agakũruta ngoro-inĩ njohi rĩu nĩyo yamũkĩria nĩyokĩra agacikũrora thimũ-inĩ agagwĩta na gwĩta ũgoka na mũtikũhĩtania aca tondũ ũrĩ ngoro-inĩ na ũrĩ ngoro-inĩ na mũgacipendi tondũ ũrĩ ũngĩ ngoro-inĩ na mũtingĩrumana tondũ wĩ ngoro-inĩ nĩtiguo kuma hau rĩ mũgatigana tondũ wĩ ngoro-inĩ ndũrĩ maindi-inĩ aca na rĩu ningĩ akaririkana ningĩ rĩngĩ akunda agaririkana rĩ rĩu kwĩ andũ monaga ũrĩa kĩrabu gĩikaire magetana
And you don't ban. You don't ban everything. You make us be thrown out when you get to go to those places. You can't go to a club. You had no mission, no vision. Yes. Wathi we wona we umatu guthia go gwikenera wacoka wathi onaga uria guikarite nduri duma na mission na duma na vision. Yes. Wanyita warora uria gwaikara metha iria ringi uri kana uria kuu kuhana wacoka ngoro-ini warahura aria ukoragwo uigite kuu andu utari ureciria muthenya wi wothe ona ndwiriga gwiciria mundu ucio. Yes. No riu ni hakinya ihinda tondu he has never been in your mind. Yes. No riu ni wacoka ho woya thimu nake tondu onake ingwisi akoragwo nake akuigite o hau ri wahura thimu oya thimu na kwina cora wiho utakoragwo wi busy ni ndimenyaga gitumi. Yes. Ni readily available na ndwaga guka na ndukoragwo na ihinda niguo makagia atia kwendete ndi ihinda-ini riakwa mokaga ukarigwa kaima thina ogwagwo wingi. You have banned even the shop, even the stock. No, we are talking about love. We are talking about love. But you are gonna excuse. There's no excuse. Fata tu drop pin. What tu drop? Ni dropie pin. Mundu ucio mwina mieri iri kana etatu. Yes. You've never communicated. Mutire mwaria. Because they are never in your mind. Korogo ngoro koigere gitego ngoro-ini. Ngoro-ini na ngikurio ngoro-ini yaku sasa kevo kwa roho yako umeniweka wapi? Kama you have a big part in my heart. Ukamuulia na sasa kwa nini unaongeleshangi by the way? Kamwira si unajua siku hizi by the way hii mambo ya mashughuli lazima mtu atafute do, wakati unatafuta do sometimes hata una time paka nini ya kufikiria juu ya watu. Yes. Unajua kama saa hii wacha nikwambia hata saa hii unajua tu nimejisqueeze sana. Ndio nipate hii nafasi. Yes, nikuone. Unajua nimetoka wapi? Nimetoka Eldoret. Nikasema lazima leo nikasema lazima nikuone. Ukali watereri. Ukamulia ulitoka Eldoret saa ngapi? Eldoret nilitoka saa 4. Asubuhi. Saa 4 asubuhi. Ndio nilitoka. Dana kuhorera thaa icio inya. Thathi dana kuhorera. Yes. Akuhorera thaa inya cio tuku. Ni hindi akatia. Akinya. Ni hindi akuririka. Ni hindi akinya. Ni hindi akuririka. Ona guti kundu ima. Aima ku. Aima rodore tiku mundu watinda ngerimutha guku. Waro ai korea. Na mameragia munyokoro. Duano. Gataratari karia kago haha iguru rurigi. Ndongethaka nginya guoko gukunyitite. Aya muti ucio mahendi meragia tari dawa. Dawa ya kinya kioria. Ero nyumba ya dawa tite. It's okay. Pole kwa safari. Kurera mundu pole kwa safari na tinda bypass. Niwe orera pole kwa safari. Yes. You see, ngoigwa ndakwira atiriri. Mundu ria wigitwo wega ni mundu ria wi thini wa mind ya mundu. Tondu even in your mind, even when you are making mistakes, no uri ureka maundu matagirire. Mundu ria wigite in your mind ni akuropaga no kaigwa gikuria ciuria. Yes. They'll ask. Mtu asikwambie. Hado ngoro-ini yakwa. Ni muthoni tukwiraga. Muthoni waigwa mundu akwira ngoro-ini yake kamenya iyo ni red flag kuringana na antikata. Kamenya ni red flag. Anti mundu akwire. Andikokata. Kamenya ni red flag. Meciria-ini makwa ngoigite wega meciria-ini. Ukamenya hau ni tiki. Ukamwira hau ni biu. Ndagwitikia gwetereire uge undu ungi. Ingĩa kũbũragio ro rĩu. Agire rejects mwaka wa mbere. Asante sana.